Ni tondu wanyitaniri waku ni tondu we no tumaga tukorwo turi uria turi muthenya wa umuthi thiini wa ikere kariri ndrenda twarie horo wigie utongoria kuria thiini wa matura-ini maitu ni tukuhutia ciĩgie nginya kuria thiini wa State House kurani na mucemanio muthenya wa ira andu aria othe maramereria utongoria wa ciama wa utongoria wa ikero itiganite makihuthira kiama kia UDA ni maragithiite na ndiraigua ati andu aria ng'u thiini wa kirima matinekinya tukorwo tukiaria ndeto icio turi na muthuri gwitwo Peter Ndung'u thiini wa studio citu arahurana giturwa kia useneta thiini wa county ya Kiambu na twina mheshimiwa Macharia Kawambui kuma kuria mwena wa Limuru East ndamonire barabara igikirwo ramidi amenya aruta mbeca ici ko no karibuni sana. Asante sana na tondu murigani uritha ngomba gukunegereria mwaro tanathia mheshimiwa na nigetha ugeithie mwiroreri witu nigwenda kwamba kwa mweke aka kuithia mwiroreri witu andikimwire karibu sana ndugacenjie mitambo twina maingi tukwariria muthenya wa umuthi tukaga haha nigetha twaranirie na kwaraniria ni kwendana na ni tuhota kurungana kuma kuria turorete tugagithi twikiriko nigetha tugagithi gukimatha indo ici tugagicokia na mucie. Yes. Thank you, karibu sana, asante sana. Asante. Mheshimiwa Kawambui, karibu. Thank you muno. Na kuna mwaro na ogeithie mwiro tutirigaine. Tutirigaine ndo watheire. Gweci hathite matura-ini kwa makuruta wira. Of course. Twahinga mbuga na tuthia kuria matura-ini. Na nigetha tukionane na andu aria matuthurire. Tukirute na kawira karia garatigarite. Nyambire na kuithia mwiroreri. Ndimwire karibu sana. Nijui wina ciuria nyingi muno. Na nigugucokeria. Thank you. Nega muno makiria. Na no tukorwo tukiaria maundu megie utongoria kuria matura-ini uria maundu maikarite na uria murathie na mbere na gukirutira Wanjiku wira tondu after 5 years tukoria ni atia wekire Wanjiku na kwina uteti mwingi ukoretwo ugitwarithio na mbere ona ndu atira ndiraigua kuria State House gutirona nago na ndirona tandira kuonja handu muhiuko na ndiramenya maundu maikarite atia uria kuri ni ati ni ngwenda kwamba gucokeria ngatho muno mutongoria wa kiama gitu kia UDA head of state William Ruto na deputy president Professor Abraham na ni undu wa gutwita thiini wa thingira wa iregi muthenya wa ira ni turathire kuna ni turaheirwo horo tondu uira wa ma ni ati thirikari ino itu iria mheshimiwa ari part and parcel ni rutite wira ndaigwo kiuga ati mheshimiwa ni ekirite rami which is so good ni rutite wira no andu aitu matire maraheo horo uria kwagiriire na njuge ati kuria muthenya wa ira ithuĩ twita senators aspirant aria marari kuo muthenya wa ira turari senators aspirant 270 kuma Kenya yothe governors aspirant marari igana rimwe ria 60 women MP aspirant marari 350 member of county assembly marari 10,000 na 500 agama 55 ngiri 10,550 ni ngonidi ko iyo figure dira no marari aige o wega na ni turakiheirwo horo wega turaheo scorecard ya president uria rutite wira thiini wa sector 13 wega piu but most important ni kaundu karia ndoimire nako kuu na karia nyonete na maitho makwa ni riri empowering the youth ni ndakuire haha ti hustle as we are talking ni hotete kuhutia maisha mandu na hasura fad tukiaria raisi turaria ni ati iheanite 2 billion kuri andu aitu wa keri uhoro wa youth jugi ati ta youth ina sector inya sector ya mbere turakimiona ni nyota iria ku benefit youth 820 ya keri ni kazi maju iria ginya ndaike no benefitete andu 500 na ni ku benefit andu milioni 1 ya gatatu ni digital hub iria thaisi benefitete youth 300 haya iwegi nao ni hasura ni kindu gigwitwa affordable housing iria andikite youth makiria ma 700 to 500 mandikitwo thiini wa project nayo 200 mandikitwo thiini wa supporting project iria ira support ki koguo ri gona atiriri andu itu na itu ngiuga ni ta after half time hanini wiro cio ni hotete ukinyanira andu itu tungihota kumaririkana to twiragwo ni mufio uria witu ni ngwira na ndimucokagira kaingi wetagwo fatha wa nyuiki atwira mundu wa thitimu enda uikara akiririkanagio akaririkanio koguo njuge ati niguo na tura among other things ya tukia area haha but most importantly ni ati we have a party
na kiama gitagwo UDA na kiama kiu ni kirathi thiini wa grassroots election iria ikambiria kuma mweri 7 ona mibango yo ri to turagibangire ni wega bro bakia mweshimio kambo ira igwati andu ingi atia anegitini matirenda gukorwo kana ni tondu marigitini matire na thina ngwiciria hena handu andu maroya na ni wega therie kindu ta wiki igiri thiru president netanite kuria State House na netete andu aria othe maite-ini a UDA kuma governors nginya MCAs na nitwetetwo State House na niĩ nĩ ndathire tondu ndathuritwo na UDA na ndathiĩ president nĩ atutangathĩire agĩtwĩra nĩ areta aspirants na agĩtwĩra tondu ithuĩ twĩ-itĩ-inĩ na nĩ twathiĩ rĩ tũtiranindi gũthiĩ rĩu andũ he kĩndũ andũ matara understand mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kũu ira rĩ ũrarĩ mainly aspirants arĩa matarĩ itĩ-inĩ ũguo andũ matige ku read match atĩ ng'ania ndanathiĩ na ona ũngĩthaka clip ndiĩ kana no igĩthakwo cia president atwĩrire nyinyi juu mmekuja na mko kwa viti si lazima mkuje that is the reason why tutanagithie riu uhoro ucio ungi wa ati aria meitire matirenda ri ndari gukuri uraruta maira itoroga kia no Moses Kuria urari kuo of course we ni urenda giti taru ungiuka giti arenda giti kia MP na kwina MP wa UDA na ni twerirwo tutigathie aria meite-ini bwana Jiji Kagombe angiragithire gwika atia Moses Kuria arathire tondu ni giti areka atia arenda ni aspirant me am not an aspirant me am not an aspirant wikarire giti me am a sitting MCA yes ado matofauti jede tweo do you believe in UDA party yeni muno tondu riri tareke ngwire Maina ithuĩ twĩ thirikari-inĩ na twathurwo na UDA na unless mundu ari otherwise ri wagirwo gu presume wanyona niĩ ndĩ MCA wa UDA ndukarindae match na maundu maria mangi no wage kunyona maundu maria mangi tondu he tofauti wa guthii handu wititwo na gwitwara most na ngwire taru thina uria wi Kiambu niguo ngwira mweshimwa thina uria ukoragwo Kiambu ukona wona MP tario matindikaga oro wa UDA no nduonaga MCAs the reason why ni tondu MP aitwa Kiambu matua is a personal affair matituaga ni kindu gia kiama kiagirwo gwika atia okorwo ni undu ureko wa kiama wagirwo ku involve taru grassroots elections icio mweshimwa Gifuku arauga ithuĩ tutiri na thina tondu kiau kini kiama kiria gia tu sponsor guthie bunge na aria kiguthi kuria mathire no information yaima gwa kiama ri most likely irandaga moko-ini ma member of parliament it is a duty ya member of parliament a disseminate that information kwi mundu witagwo MCA so ungira kunjitari njiguage ate micemanio arabanga na kuuri nie ndukanyona tondu nie ndi mundu muthure na nie ndingiuka handu itetitwo kana itoi niki kurathi na mbere tondu ithuĩ na mweshimwa Gifuku ni oi wahota ugithi handu na no ubangirwo kugiririo riu micemanio tabangite MCA ndukamuona no that does not mean ati MCA mena thina na nikironi iria maretirwo ni president na gitio message yakwa iha ira ndatumirwo ngirwo as an MCA wa Kiambu na wali Muruist ni urendekana ni munene wa bururi rucini thinacara ndari State House tondu ni munene wa bururi weka atia no maundu maya mangi mati mibango ire irabangwo kwina tarugwire grassroots election giti kia president kiambagia polling station na kiambagia MCA-ini MCA niwo mobilizaga andu magakiumira magakimuthura na akiagathurirwo hau na president riu grassroots election ire icio cirekagwo ri na nikio ronie cigicokerwo ni president araugire icokerwo ndurera MCA ati MP no urabanga maundu make ndurera MCA polling station iria nie njikagia andu mareyumiritie anini muno gwe kundu andu mateyumiririe polling station iria nie njikagia kura ri itagwo ACK iria ri Nazareth ri yaimirite andu 13 why
ti tondu andu mena thina no ni tondu mutirahuthira the local mobilization strategy ya wire MCA. So oro wa kiama kia UDA gutiri mundu wina thina nakio, no structure iri huthagirwo gukinyira andu nigetha makioneke me hamwe. Ugakinya handu ukona riu ni campaign ya governor fulani. Taru Kiambu ri itwikite ni campaign ya governor fulani, ni campaign ya senator fulani, aya agifuku. They don't recognize then ena mundu ungi haria thi witagwo MCA. Na ithu tondu MCA turi MCA na tutiri ciana cia mundu ri na tutikiri ngombo cia mundu ri tugakireka githie imwike campaign yo mureka ithu twerwo uria tugwika ri we join the bandwagon and we support the party. Okay. Yes. Nĩ tũgũka hau na nĩ tũkũrania nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũranagĩrwo ha nĩ tondũ hĩndĩ ya campaign tuonaga andũ marĩ gĩkundi me hamwe no nĩ gwĩtigĩrwo mwĩtigagĩrwo nĩ kwenda na inyuĩ mwendaga mũno gũthiĩ ngathĩ ya igũrũ mukona rĩngĩ aca rĩu ndĩrenda gũtuĩka tarĩu wenda kũrorogwo. Okay, reke twambe tũkĩrie tũke nĩ gũkũnengereria mwaro, reke twambe tũthomũre tũgũkorwo tũkĩaria ici na mangĩ maingĩ megemainie na wathani kũrĩa. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited neturagweta woigirira bid yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bid yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? Uramaanisha atia? kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batira ukoro wikirite marinda we ungirwo ndu ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakarabikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ru akenda nguteithie naki ni ndioe no miakire ugucagia thaici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawagecheza no no ageria hi we moru Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kohi huwa mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Kari Wanangiria kanyama tureke tukameruka jimite kura yumo neguthugutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa kuihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kuihwo murio. Oya gatho cia mwanya nĩ twagicokereria tũrathiĩ na mbere na gũteretanga woni waku nĩ mwĩtĩkĩria gwĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya,
kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwaranĩria nĩ kwendana ma no tigo gĩtua cira tũrathiĩ na mbere na kũbiberegenya maũndũ megiĩ ũtongoria ũrĩa maũndũ maikarĩte na hiwe nĩ ũrafeel ũtongoria hau ũikarĩte ndũkĩnjarĩrie na ngwĩraga kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana na ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki niĩ ndakũrũgĩra okire ro haha ndikĩũĩ ũrĩa ũkĩraire na we no gĩkĩndarĩria ũrĩa maũndũ magĩikarĩte kũu kwanyu itanagĩũka harĩ mheshimiwa hena kĩũrĩra kũrũngĩkũria horo igie ngwatanĩro yaku na atongoria arĩa angĩ nĩ tondũ mwaragwo raini andũ atandatũ na ngaigua thuti rĩu maũndũ timenyaga harĩa mathiaga andũ makona ta maroranwo kidogo no nĩ tũgũka nyambe njuke harĩ we igũrũ rĩgiĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ũgĩe na mwĩhoko na confidence ya kuga atĩ no ũrũgame na kĩama kĩa UDA wa mbere thutha wa maũndũ maya mangĩ mothe metagwo drama tondũ rũkũngũ nĩ rũrũmbũragwo biũ no nĩ rũcokaga rũkahorera Wanjikũ nĩ oragia atĩrĩrĩ andũ aya ndamahe wĩra rĩ nĩ atĩa mekire scorecard ya kĩama kĩa UDA ĩho na and I'm very proud muthenya wa muthi tondu mheshimiwa murata wakwa Kawambui uyu wi haha party ya UDA ni adelivate rami gwake ward yake ari Muru East nduika ni uranyita uria turoiga icon tuthiete as low as MCA wa Muru East kwina rami ona ndikwaria horo wa gwitu kuria nyumite to Kiambu ni yothe uguo ni kuga scorecard yake amakia UDA na nikio ndagweta haha kindu gitagwo gwikira andu mbeca muhuko mena cio ndagikwira andu ni mandikitwo mawira na mundu andikwo wira ni kurihwo arihagwo yatiriri Maina turandikire arimu 100,000 mwarimu kuingira kirathi na turathondeka scale ya mwarimu arithomithagia ciana 29 instead yoria mbere mwarimu arathomithagia ciana 45 arimu acio the 100,000 ni maraingĩire thĩinĩ wa program ya kurihwo mbeca icio ni mbeca nacio matirari wira yatiriri Maina andu 500,000 mandikitwo affordable housing ri andu 300,000 me thĩinĩ wa digital hub ri andu 500,000 mahotete kuma na nja magathii na kuria nja kuruta wira ri yatiriri Maina andu 820 matuikite ni mekuheo mbeca cia inua cia nyota ri among many other things to tutie na tagi ya ni ya quantize ni ta campaign iratwarithio na mbere atiriri kana reke ngwire ndirakwire hindi gira ndiroiga wega ati thirikari ikoretwo hau mbere ni ikoretwo na opportunity teno mbeca cia grant ni ciukaga o kuma kuria cioima no maga prioritize maybe maundu mangi ta last time ni ndaririkana tukiaria mheshimiwa ni waririka hindi atuigaga mbeca cia World Bank cia heirwo mabarabara marami na kuria gwitu ni ukuririkana ngikwira he gabara icio ni last time gabara karia koimite Kikuyu gakagera haitu kambatitio nginya Ndei gekeirwo rami na mbeca cia World Bank His Excellency the President you awikuo muthi aroigire mbeca Empire Youth Direct maramba kuhorerwo kunegerwo 22,000 which is a grant ni kuga ni mbeca utagacokia nigetha wiinue tutiroiga ati othe acio 820 othe ni meguteithika hari andu meguitanga ni andu uria mahana o ciara ici cia moko ati gutie kiara kihana kingi ni grant na ni megucoka matopero up ciothe cikosi 50,000 koguo mbeca iria cihetwo bururi wa Kenya o kuria ciumite ni 40 billion na 40 billion Kenya shilling ni ikunengerwo yuthi 820 koguo mbeca icio ciraingira mihu na hindi ya president ya hihinya ta utha ici Malindi as we are talking now Rusie Mobatha as we are talking now mbeca ikoingira mihuko ya no ndu uria wina bata muno ndikwenda guthirikia itagwetete ni ati pending bills ciothe iria tukoretwo nacio cia barabara up to December 2025 ikarihwo Friday. It will be a turnaround. It will be the best thing which has ever been done. Kana kaundu karia kega muno kari geko ni thirikari tondu ku no andu marathio na mbere gwikirwo mbeca muhuko no mainoririkane ati mbeca cioka muhuko waku no we wina mahitaji maku hari wewe marori atirire mosh ni tondu wa pending bills icio no thong'ong'o icirarihwo mbeca ciao kana nginya mundu uria watwarire mabuku gwi thirikari mundu uria wa supply ya thirikari pending bills iria cito nyinge muno ikwami ngiuga hau no tureka tatwina kavira muno no ni tu andu aruriri muno mahuraga biashara mbeca nyingi cia mururiri iria ikwamite thirikari ni ikurihwo mbeca iria every Kenyan ndumire kiugo ni ndirarira State House na ni turoririe ciuria icio na turoria ringi na ringi
na tũrarĩerwo atĩ every Kenyan regardless nĩ mũthuri nĩ mũtumia nĩ mwanake nĩ mũirĩtu pending bill iria ciothe ciĩkwo up to December 2025 rũciũ ikaririswo ciothe regardless of where they are. Koguo ucio ni undu munene muno na milestone nene muno ya manifesto ya yandikirwo ni Akawambui to makiandika manifesto ni ndiakiriho ni undu munene muno na no njugi ati ni ndirathire UDA ni kuona ati these people are really transforming lives. Gutingiaga problem here and there but they are really transforming lives. Ni tukoretwo ngitaithwe nie hakwa ngiaria no Akawambui unfortunately ni ngimui hanini turi andu tumite na kuria tiri-ini wa kioro kundu kuraihu ni Ngai utuiguireire tha tukinye haha ati nie ndi haha na Akawambui ya ni we Ngai ithu tumite kurona tutangiecirio no tuko twi handu ta gicagi andu mathomeire cukuru iria ciathia guita iratu ni ithue Akawambui kwao na kuri muru na ndi gwito na guku Gikuyu no Ngai agatuteithia tugakinya koguo ni mundu wothe urahutia maisha ma Mukenya regardless no arafu tena kaundu kagire kengure andu mena thina ni ni ngura ndutagira wira hari hakuhi na Kibira niho nyendagiria insurance na ni njui uria Kibira kuhana tigo guo andu monaga na TV ni we are neighbors there kwagia na bara makiraga obara magoka hau turi kwakate na mawira moka gutuhoi ni njui thina uria ukoragwo ku uri ohana na iko president ni ekuhota gu transform life ya dosi amarute kuma ukombo-ini ucio wa kia mukiru ati nginya gutiri kioro gutiri onaki amatware thini wa handu mundu ucio arihota guikara wega gacoka ngaigua ati he mutongoria uri gati ni agoka kumomora nyumba icio president Ruto ndamomorire Thika Road Uhuru ndamomorire Thika Road na maundu maya mangi mekirwo ni ngaigua ati ingienda kunyitana no urateithia mundu mukia to mundu othe uteithagia mutheni ni wira wa Ngai arutaga muthurio akiuga ni oime hane uko ateithĩtie andu atheni aingi muno regardless ni Kabira eriko no ndikana wanyita kiandike ni kurikia ndirarikia na koguo nikio ndiraiguire ni ngwenda kunyitanira na muthuri uyu to nie ni njui Kenyans ni mathikagiriria na ni megututhikiriria na makihe president second term na ni nguheo ona ni ndita senator wa Kiambu na ni tukunyitana kawira karia president ko ariki atigetie ri turikia twi ha mwe hamwe. Okay, mweshimo Akawambui tatiga nyambe njoke haru ni tondu you know mweshimo na kugweta mwari ni nyumore na manifesto ni nyumwa media na mwendagia muri atandatu ukoiganga KMCA woman rep mubunge mukinyaga mukoraniro na bunge ati ni mekubanga maundu we MC utoyi na we muno makirie joy mundu urekoragwo na wanjiko hakuhi muno ni MC by the way ringi mubunge gakinyirwo kuria maikaraga ni maikaikaraga no nikigithiaga na mbere ukaigwa hena maundu taratuika involved ni mubunge kai mwitiganira wera gwiciria uria korohana ri wa mbere wira wa MCA na governor na MCA nio maruta wira hamwe tondu acio nio me thiini wa devolved unit na ke mundu witagwo MP na woman rep na president mako national no ni hari kindu gitagwo riri mutual respect iteo ria muraruta wira nie ndugameire wodi na gutire you know giko kiugaga atiriri ona wathigiriri ndwathagwo ni njogu riria ndikuguo wodi ori ta andu aria thure ri ni ndaragwo ndi umwe wa andu aria mathuritwo ku na ringi mungitwarana muone he handu hataragia na gitio hihi mundu he mathabu make areka na no wega gwika mathabu moteti riu mugakiuranwo na iyo ni no mukuranwo tondu mutiragika uria muiguithanitie tondu muiguithanitie atiriri taru tiga ni bare icio wonaga ri MCA na MP na governor tondu nio makionekaga tario mararuta wira direct kwi muingi mabati guikara thi nigetha MP akaiga atiriri ndirathondekaga baraga kagetagwo na we Akawambui riu nie ngika mathabu ma guthondeka ri ndigwika ithabu ria gabara kariku na governor the same toru governor na MCA me hamwe etha mukaiguithania atiriri tutiguthondeka bara ino ithuĩ ta county neno twamitigira MP mathondeke na mbia icio cietagwo cia kera na ki no ugathii ukaria rais ni maundu maingi muno mathia na mbere no kora I must say that tondu uthia ugakora taru he bara imwe njui a certain constituency
yahuthirite mbeca nyingi muno yakitwo ni county na o hindi marikia ri kumbe already the member of parliament there ni ari na plan ya gwikira rami so okire kiigirira akiana tari kuigira iguru wa mbere BQ ya Valeo ri ithe ndagiukite akauga uria kameaka kuma thi no umenya arahuthira base ya mahiga makitwo niki so ugakora ona bare no na andu makitanagia nginya ni costaga araia neka korwo igituma kugia na corruption tondu we urathondeka bara ni bara ya mahiga urathondeka kumbe mubunge ni aramenya atiriri he bare no nitugeka ki nitugekira rami ugakora atiri mweka double allocation tondu had you sat down the three of you mumenye bara no nitugekira rami what business would governor have na uka gwikira mahiga angireka MP okay so haga na relationship yori nikyo thio kona andu nimaje gwika atia kurano na more important andu na nimakiurana wo muno towards election tondu riu ri guthia gwakinya riu okorwo ni mubunge ena candidate wake wa MCA etiguo rira kienda we okagwa na we wakijicoiria njuguma mwena uri ari na ni ndigugithii njicoia yakwa na ni no nguicohie ndungu tondu ni tondu yagithie maguru ni nguingira mutitu muno njethe haria thimbu itunguhire so ugakora maundu mau mothe ri mathia magatuma rikwage tondu wa interest uyu na interest ya MC arenda MC ungi wenda kwenda nawe ri na ni ngamenya niguo renda na ni ngakira uguo ngamenya na ni utakina monopoly ya gwetha giti kia bunge bunge ngira andu ingi maretha na kuratuka inyue actually muikaraga thi uguo na inyue itiria mururaga muno mungioya kuma MCA ni kia mubunge koguo nginya thireti gakioneka koguo uragerageria gukira nigetha of course gutiaga uguo tondu gutikiri mundu agirwo gutura ati hari ari ona aria meitini umuthi governor witu wa Matangi ari senator so ni akurire gisiasa gutire mundu utangikura gisiasa na onake we waigua onake mubunge ri ona o bunge ri akoragwo arorete giti kiu kimbere wanyita bunge ingi taru andu aria ingi maretha itiri taru witu governor uria uretha giti na UDA ri ithie ti mubunge ndiguo na KMCA kwina ma MCA maretha iti cia bunge na gukiri ona ma PA maitu ithui maretha iti cia MCA that is life uguo ti undu wa gutuma mundu akumene no nie tani personally categorically ni njugite ni ndirenda giti kia gutuika mubunge I think believe na gukura no gina experience enough ya wa guteithia ugakorwo na quality leadership ugigakorwo ni ugathie the other level tondu nie the first time MCA koko hotekeka duly elected then I would have a good experience igideithia guthie ki tondu ona andu ni marugaga ukona mundu athie MCA ni first time MCA ona ndari undu aria hota kwaria bunge iyo ari ya county no ni arathie gutwira uhoro uria agathi gwika bunge nene experience ni kindu kiega muno so riu andu ta ithu tarenda itiri ni ngirigagwo bara iraimaki tondu nie ndutanganite bara ndaigira kameme-ini nie ndiendaga giti kia MP so no gutikiaga uguo andu ni megukirwa tondu ena interest ni arona andu musapotaga na maundu mau mangi no ni uria njugaga ko tuoka hamwe turute wira twi hamwe tondu wake bara wi governor irateithia muingi wi MP irateithia muingi wi MCA maundu mau mothe twikaga the six of us from the president the consumer akoragwo mundu witagwo public the consumer akoragwo umwe president angĩkorwo ndũrĩ muruist gwakwa consumer agakorwo the same person ũrĩa niĩ igĩkĩra ũndũ so wega no kũgwa na mutual respect na mutual understanding mũgĩthiĩ na mbere kũrutĩra mũingĩ wĩra ũngĩmenya ũguo gũtikoragwo bara yes thank you wĩra wa senator tondu nĩ ũrenda wĩra wa senator we Mũheshi nĩ kĩĩ gĩkĩ we ũngĩigua atĩ thĩinĩ waku wĩna kĩo kĩngĩcenjia
mawira maria manarutwo kana maria makoretwo makirutwo hau kabere. Wa mbere niĩ no njuge ati ndina experience thĩinĩ wa siasa tondu nĩ ndathurĩtwo data councillor irio twegĩtagwo councillor kuria Kikuyu na Kikuyu ndio yari nene tondu muthi ward yakwa yatuikire 3 wards na hindi wathurĩtwo ngwĩciria ari munini muno mĩaka ta igana ndari munini ngwĩciria ndari na mĩaka 20 something ndio ndathurĩtwo ngwĩciria ndina mĩaka 20 something na nĩ ward yakwa niyo yarutire Sigũna na ikiruta Kikuyu town na mwena ũrĩa wake ndekiruta Nachu uria wa Kari na Kukianda na koguo niĩ wĩra wakwa hasa ũrĩa ndĩenda kũruta no wa mbere nĩ kuga atĩ there is a lot of gaps twĩna cio ũmũthĩ ta rĩu maũndũ mau ndĩroka kwaria haha megiĩ ũrĩa thirikari ĩkĩte maire ũkorwo makĩarticulate clearly nĩ mũndũ gwĩtwo senator haya thĩna tondũ ndaigua mheshimiwa haha akiuga wa leaders gukorwo matari hamwe ni mwandu ni mathiaga makahitana ni undu wa waigua ta mheshimiwa iga interest iria ituma mahitani ingiona ni interest ingi irio ho senator agire gu come in agakiariria this party na this party makaiguithia ni getha magatwara mekindi kuma tondu wira wa senator hasa kabisa ni oversight ku make sure ati mbeca iria ciraheo county ni acirumia na njira njega na ni aciareho thiini wa county iyo ndikimugiritie ati gukirora the other oversights ya thiini wa the other constituency toru athurito eta oversight office kiu no kio gitikiria thiini wa ite ici thatha tugitaheagwo mbeca na kio wira wakio solely ni oversight to women representative ndakiri na gaf yake CDF ndikiri na gaf na CDF yayo thiini wa MP MCA we presume that mheshimiwa ni gutu collector ni ndari thiini wa Kanju na one magire uko magi control certain amount of money riu koguo ri Hasani ngiuga thino ya twina guo muno munene muno thiini wa Kiambu na nikio kwina bara nene uguo unfortunately the occupant of the seat ira ndenda gucaria 2027 ndakoretwo agifirwo ni ya mheshimiwa ona hanini agire oko arbitrator akiaria naya akaria na akageria tigwetwo ugithuritwo kuthuritwo nigetha wike nduthuritwo ikarage muci witagwo wi senator nduthuritwo uikarage muci witagwo wi senator uthuritwo nigetha u make sure maundu ni marathie smooth thiini wa county yaku na we ni ukuona to we nduri na interest ni ukona Kawambui hari mena complain ni undu wa MP fulani ugagiukira as a senator mundu heteke gitio ugathii ugakiariria party no ukaheria party ukamarehe hamwe tugathi na mbere kwagire among now the duties iria uhetwo ni constitution cia guthini wa senate cia guthi ku make sure mbeca ni ciareho thini wa county duty among those duties ni agire ukorwo ari o mundu ungihota kuheka gitio mundu ungihota gwita andu aya na agetaya akamaikaria thigiti-ini makaiguithania makena reke tutwa to riu tau kwa muhano bara teo ya kwanu na titukwariga horo wa mheshimiwa bara iria ciikuo thini wa our wards they are the same ti undu ati ni matiraerewa na thini wa kisiasa ti ati matiumite kiama kimwe ti ati ni undu waki no ni some other interest igeitaramenyeka na icio ri senator niwe wagire gukamin aririe party ino na aririe party ino nigetha maundu makoma magithie wega thini wa account koguo nie hakwa ni ngikahe opportunity ngai yenda ni ngahoya ngai muno andeithie atongoria magakorwo ko MCA atongoria magakorwo ko MP atongoria ora gakorwo ko governor mutongoria gakorwo ko women representative tukahota kwaraniria na makagamariria na gitio kinene muno mathikiririe na tuthikaniririe tunyitane moko tutwane twi hamwe tondu kai kamuingi koyaga ndiri na kungituika andu acio mutiratwana na mwe kindu kimwe no waigua result iria ciukaga ati barabara ni kwarokitwo bia maita mei na beci irarokitwo ni cia thirikari o ira ni tax iria yakwa na yaku na yori ongirutirwo handu haria kuga kiuga atiriri ni among other constitutional duties maundu meri haria hena gap pio thini wa Kiambu county wa mbere senator witu ndarahota gukorwo a good arbitrator wa keri ndarahota nderaga andu at all project iria ciikitwo ni thirikari in fact ona dikioi ni uri kimwita nyona ata ya maybe no ndiona ata ya githire mweno ungi there are so many kai tutarari ohoro wa Kawambui na ni ward imwe yari Muru East na kwina Rami haya ona ndu tiga kwariria maria mangi reke ndekie gwire atiriri ati nie data Peter Ndung'u among the constitutional jobs iria igakorwo ciekuo ni ngakona maundu meri wa mbere kuelaitenia andu aitu horo wa project ya ciikitwo ni thirikari igakorwo in power
wa keri kugeria kwaraniria na atongoria angĩ tuthuritwo nao na tondũ ni senator ndĩ harĩa rĩ harĩa hangĩkorwo hena thĩna rĩ ngakamin ngatuĩka fair to all the parties na nga make sure ni twanyitana na ni twaruta wĩra ũyũ twĩ hamwe tondũ kaĩ mũĩkũ igire atĩ kamũingĩ koyaga kĩ koyaga ndĩrĩ ndukuona to gutuika puppet ya thirikari nene watuika urithia kumahurira makofi ni tondu uria meka na wira waku initial wagirwo korwo ri oversight ya county government atiriri mgara muwe na haki yake mpe haria mataneka wega ni ndianagirira haria meka wega nganira tu kwa muhano umuthi project ya cikitwo thini wa Kiambu County ni thirikari na thirikari ni mwe Kenya we have only one government one president and then tugagiuka kiara twakona one governor thini wa Kiambu County no mbeca iria ciothe ona governor atumagira kuruta wira women rep atumagira kuruta wira MP matumagira kuruta wira mbeca icio ciothe ciumite gwi thirikari nene na ikohe county imwe ibenefitite na utongoria wa thirikari ino ikuo ni Kiambu tau tekenjaria haria ngomaga ni to mundu hakiri haria imite Kikuyu wegarura mwena uyu ni Rami wegarura mwena uyu ni Rami na kabu-ini oyo guo gikone guko kora tukatega mubuga wanyu oire frustration cia Kiambu oria ekire ri dio oria ekire to hau ndire na uma waguo to ndoiga wega ati hau dio oria ekire no oira wa mani ati ona woima Kikuyu tau ndironire Kiamba gwa Kawanjiku ka tauni ke hau gako karari na tiri hindi ciothe ni karathondekirwo karagia naki na Rami haya tuthire Muruis tuthi haria hagi barabara ni njikire Rami kabitha tau ndirathire kundu gwitagwo Gatundu na kuria ng'enda na kuria rugongo ng'enda kuma Nembu gukoretwo gwi bara ya teri miaka yothe aria moyo kuu ni makui na kundu kuu ndirakorire kwina Rami kundu guothe among other project iria ta mathoko ni make tau Kikuyu kwina thoko niguo kana tiguo ni yakirwo na project ni njikire project nyingi ndirakuria ati project icio ri wenda kunjira occupant wa giti kiu ndiracaria ndonaga tabonyitire gwo nigetha tuthie mweshimio Kambui koguo ni urathiite ng'enda thi ndiagaga mutegi ni urathiite ng'enda aya mweshimio Kambui reke tugicokereria uhoro wigie ngwataniro yaku na actually ndinegwo kigweta senator handu by the way gitaratongoria watara na akorwo he mundu magiko mukirutania wira nake hakuhi ni senator tondu ni governor MC na senator na gwiciria ni kuri giti kiria gikukorwo gikaria thini wa bunge ya county kana ni kuri wa mbere ni kuri giti kia senator na kiria kiratuma nde kumugweta ri tondu wa mbere ndiri na thina nie na how he operates tondu giti kia MCA na governor andu acio na nikionaga na ndanakwira nikiona governor magikurutana na MCA tondu MCA niwe witagio barabara ni Wanjiku haria thi nake mundu uria wina mbia cia gwaka barabara etagwo governor so nie ndire na kindu kuringana na constitution ndire na kindu ndigiru mungiurania na senator to nie ndire kindu angindeithia nakio senator uguo gibuku arauga ri senator agirwo ku make sure mbia cia county itinora tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkaga primary oversight na kĩageka ĩyo major ta rĩu ũngĩrora ũrĩa katiba yacoretwo rĩ MCA matingĩta governor bunge twĩtaga ministers yake but governor etagwo senate ũguo rĩ we mangĩũrania na governor so to me ndirĩ na ũndũ ndũĩ andũ moranagia rĩrĩa mũratunyana kĩndũ thondekera bara ndarathondeka thondekera maĩ ndarathondeka rĩu nĩkĩo wonaga senatari maikaraga ta andũ matathurirwo let me put that senator ingĩ ũngĩmarora rĩ ti andũ ũngĩhota gũtarĩria wĩra wa senator nĩkĩ na senator oko kwa andũ na wĩra ũcio ndĩrecia nĩkĩo gĩbũkũ aretha wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra mũhũthũ mũno oko kwa andũ mathiaga in comfort zone nĩ andũ metagwo senator senator ndakerwo gwĩ kana gatanathi thukuru senator ndakerwo gwĩ bara thũku senator ndakerwo kwĩ mũciĩ ũhĩire nĩ mwaki nĩ tũrenda gũteithia family ĩyo arute mbia so ũguo senator gũtirĩ handũ niĩ tũngĩũrania tondũ ndikĩrĩ kĩndũ ingĩkĩmũhoya na ndarĩ kĩndũ enakĩo actually gĩa kũhoywo so no gĩtĩ kĩa rĩrĩ na nĩkĩo kĩarĩ ũngĩarorire tuoya devolution rĩ tuoka devolution rĩ
nĩ waiguaga nĩ kwarĩ na njũkĩrĩria mũno tondũ yonekaga tarĩ nyumba ya wazee. Senate yonekaga tarĩ nyumba ya wazee tondũ nĩkĩ yonekaga tarĩ andũ arĩa mathiĩte ũteti-inĩ rĩu nĩ ta marorete retirement mathi kũhurũka tondũ nĩma ũngĩrora Senate tiga nĩ andũ mendaga Senate ndĩrĩ wĩra ũcio mũnene ũnyitanĩte na raia. Senate ĩkoragwo wĩra wao mũno nĩ kũrora mathabu na of course gũkĩhĩtũkĩria counties mbeca iria marakĩenda na mathabu macio arĩa magĩrĩirwo kũmũrĩka mũno marĩa mbere nĩ inyuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũmũrĩka na twamũrĩka rĩ nao makoerera rĩngĩ ũhoro wa kĩneneha ũhoro tũmathabu tũtũ tũnini rĩ nĩ hinya mũno ũigue Senate makĩarĩrĩria anga mirioni 2 nĩ ciũrire. Tareke tũgĩũka harĩ nĩgetha ũtũre development iria koretwo gĩka na barabara ndĩronire ũrũgamĩte ĩgĩakwo no mũheci no igua rĩu ndũrona to gũte energy yaku tondũ no ũrĩ mũndũ yang atĩrĩrĩ mheshimiwa aria as toria kuhana muthenya wa mũthĩ na ni ndoiga atĩrĩrĩ ndĩrĩndĩkire wega ndoiga I want to have a new beginning gwĩka maũndũ na njĩra njerũ na twambĩrie maũndũ werũ angĩkorwo he mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩruta wĩra very very closely na ma MCA ni senator tondũ no igua nginya gĩtĩ gĩa senator kĩ bunge ya county assembly ũguo nĩ kuga atĩa ũrekĩrwo gĩtĩ hau nĩgetha mũhote kũingĩrana we wĩ senior true no mũhote kũingĩrana no hote gũsolve mathĩna marĩa meko tondũ no igua county ndĩngĩta governor thĩinĩ wa assembly no nĩ gwĩta ma minister koguo wĩra ũrĩa wathondeketwo rĩ andũ mangĩ collaborate na mũndũ arute wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire rĩ gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe gĩtarĩ wĩra nĩ andũ maregaga wĩra na ndacoka ndakwĩra kiugo kĩmwe atĩ mũndũ ũngĩhota kuga ũrĩa county ĩkĩte at the same time oige ũrĩa national government ĩkĩte no senator mũndũ ũngĩhota kũrutithania wĩra very closely one on one na MCA governor eho true no senator nĩ ekũhota kũrutithania wĩra nao tondũ no igua mena obunge at the same time and thĩinĩ wa Senate Nairobi nĩ ekũhota kũrutithania wĩra na member of parliament mũndũ ũrĩa wathurĩtwo mũndũ wagĩrĩirwo kũhe mũndũ mũgi mũno mũndũ ũrahota kũheka gĩtĩo mũndũ ũrahota kũ-understand na mũndũ ũrahota kwaranĩria na andũ othe nĩgetha maũndũ mathiĩ ũrĩa magĩrĩire coordinator ingĩtũmĩra thĩinĩ wa timu ya mũbira senator agĩrĩirwo gũkorwo ahana ta midfielder akaruta mũbira mwena ũrĩa wa MCA akanengeria governor anengeria governor aso akamũcokeria akanengere MP akamũcokeria ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa nĩnengere mũndũ agĩire kũingĩria harĩa na rĩu kĩrĩa twagaga thĩinĩ wa maseneta marĩa tũthuraga nĩ ũguo andũ acio matirĩ understand matirĩ mamenya na mũndũ nĩ athurwo sene nĩ onaga mũnene mũno nginya ona bunge athia once in a while akariganĩrwo nginya nĩ role yake ya kũnyitana na ma MCA tau problem ĩyo yothe ĩkwo ya ma MCA na governor ma MCA na MP ma MCA na women representative ma MCA na thirikari ni failure ya gĩtĩ gĩa Senate tondu wĩra we thuri na nikio heagwo mũcara nikibwana maina senator hegoro mũcara tu ndanengerwo nginya mbeca ndarĩ nĩ other funding ndũranindi kũnengerwo mbeca to wĩra waku ni coordination na oversight mbeca ciake na andũ acio angĩ othe nĩ makinengeretwo mbeca we ndũruta wĩra waku wa make sure atĩ maũndũ nĩ marathiĩ smooth midfielder ndaingĩragia mũbira akoe harĩa gatagatĩ ya coordinate mũndũ ũrĩa ko akĩbalki stop nake ni goalkeeper na arĩa angĩ koguo ngoiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩroka with a new beginning nĩ ngũ make sure atĩ andũ nĩ mekuona importance ya gĩtĩ gĩa Senate to niĩ ndanaikarĩra councillor koguo niĩ andũ ta mheshimiwa ha nĩ ngũmahe gĩtĩo mũno na igua nĩ andũ tũkoretwo nao MP nao nĩ andũ ngũhe gĩtĩo mũno governor nake nĩ mũndũ ngũhe gĩtĩo mũno president nĩ mũndũ ngũhe gĩtĩo mũno ngĩrĩkia ngwĩre kaũndũ kamwe wĩra wakwa ũgakorwo wĩ mũhũthũ mũno to niĩ nĩ ngathiĩ county assembly maita maingĩ na nĩ ngarutithania wĩra very closely na MCA nĩ ngarutithania wĩra very closely na governor nĩ ngarutithania wĩra very closely na member of parliament na women representative na ũcio ũngĩ ũrĩa nga make sure atĩ maũndũ mothe andũ nĩ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa agĩrĩire nĩ maraiguithania na wa mũico maũndũ marĩa mothe maradeliverwo ni county assembly tota county assembly no nĩ irutĩte wĩra mũnene mũno mugara muwe na haki yake MP all the ways they ga make sure atĩ nĩ maramenyeka nĩ mũingĩ maũndũ marĩa mararutwo ni national government na tugethe national government yo mũthĩ nĩ irutĩte derivate mũno na mũnĩ ga make sure nĩ maramenyeka nĩ mũingĩ mheshimiwa kahabu ihoro igĩkĩgĩna gĩkĩ kĩa World Fund ĩkinyĩte kwameire ko nĩ senate kana nĩ kũrĩ ya bunge ndeto ĩno yakwameire ha
na ndona ta murereirwo ndeto yo ni president ende murari kuri uhoro ucio ndukorwo wi horo ati uramenyeka wega tondu noe ni njui good haria hena goodwill ni hari efficiency tondu riria story icio cia kana uhoro ucio wa World Fund wambiriirie ri nginya hau thaa ici turi ni ungikinyite na kiria nyonaga andu ari ho tondu ngirora Nadico report matiarĩtie ũhoro wa World Fund na ũngĩririkana yakĩrĩ nyamũ ĩrĩa yatindĩkĩtwo mũno nĩ the late prime minister ũguo Nadico report. So niĩ ndingĩhota gũtarĩria ũhoro wa World Fund. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ta community ya Gĩkũyũ nĩ twateire mũno rĩrĩa twaregire kũhĩtũkia BBI na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo tondũ nĩ ndĩronete Musalia Mudavadi akiuga akĩaria ũhoro wa referendum na ngĩra andũ angĩ niĩ referendum ĩngĩũka rĩu ndingĩenda kũmenya ũrĩa andũ maugaga tũngĩ support that tondu ũngĩrora rĩrĩa BBI yokaga yokĩte ku address gathĩna kau ka MCA na MCA angĩheo mbeca ciake na ti MCA pasi o wodi ĩngĩkorwo ĩna mbia ciayo atĩ ndiranindi gũthiĩ gũturĩria gavana maru atĩ nĩgetha hote gwĩka ũndũ ta rĩu ona MP arĩa mataiguanaga na president to mekuo ward mini constituency ciao no ithiaga na mbere tondu ũhoro wa CDF ndũranindi gũkorwo atĩ nĩ mũiguanaga na president na kwaga kũiguithania kwa andũ it is not a must mũiguithanie na mũndũ njĩra andũ we na your brother nĩ mũthiaga mũkorano na mũciarĩtwo nĩ mũtumia ũmwe rĩu mũndũ wagĩciarĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ na niĩ na kĩna na tũgakũrĩra icagi different tũgathiĩ thukuru different tũkanyua maĩ different you know to nginya tũiguithanie no tũngĩkĩaga kũiguithania rĩ hena structure ĩbangĩtwo ya ũrĩa mbeca iriũkaga tondu mutino ũmwe wagĩire na constitution ĩno rĩ na yarĩ njega mũno rĩ the spirit and the urge ya gũcenjia constitution 2010 nĩ tondu mbeca cionekaga cikarĩte harĩa central government na arĩa drafters na architect constitution rĩ mageragia kũrehe mbia nĩgetha o itũra rĩkũrie nĩgetha we ndũkanaige atĩ kwanyu gũtirĩ thukuru kana kwanyu gũtirĩ maĩ nĩ tondu president rĩ nĩ wa mũrengo fulani no mbia ciakinya county rĩ rĩrĩa ciakinyire harĩa county rĩ harĩa imanĩnjagwo nĩ governor na executive rĩ constitution nĩ yagire kũgĩa na a system ĩgacoka ĩtware mbia icio at ward level na hau niho thĩna witũ wokĩire na niho ndĩrauga in an event nĩ gũgoka kĩndũ ta referendum ya kuga tũgĩe na to entrench CDF thĩinĩ wa constitution tondũ ririkane ona tondũ iguaga ũkĩrwo World Fund even CDF yenyewe ĩkoragwo nĩ igoti nĩ rĩpronounceĩte atĩ nĩ unconstitutional no anyita na nĩkĩo ũrona mamĩgeragia rĩu nĩgetha yũkĩre na Nadico report ũguo na World Fund ona ĩngĩhĩtũkio nĩ mbunge harĩa no ĩgagerera gacĩra karĩa so the best thing nĩ ku-entrench these funds thĩinĩ wa constitution nĩgetha itikanakorwo ciĩna mũndũ ũngĩũria kĩũria so nĩgetha matũra maitũ mahote gũthiĩ na mbere na matũra mathiĩ na mbere tondũ ndĩraga mũndũ ngamwĩra gatagatĩ ka kĩrĩa gĩtũmaga wone kwĩna ngũrani ya mũmbunge wa Kĩharũ na mũmbunge ũngĩ nĩ tondũ nĩ manetwo mbia ciganaine no ũyũ agakorwo na management skill njega so you are able to detect that difference thaa ici ndukaenio nĩ mũndũ atĩ no hote kũ-detect difference nene mũno ya MCAs ta rĩu niĩ gwakwa no uga nĩ kũrekĩrwo rami no niĩ no ngwĩre tondũ me am a very honest person ndũgecirie atĩ nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ mũnene gũkĩra MCA ũrĩa ũngĩ ũtekĩirwo rami because ĩno nĩ decision ya mũndũ ũmwe wĩtagwo governor agakĩdecide gwaka Wambũi nĩ ngũmũhe thibitarĩ Amini ngũmũhe rami na kũrĩa kũngĩ ngũtwara kĩna no anyita no korwo no tũkorwo na World Fund
ni ukuhota kumenya atiriri kambuni no ahote ku manage public resources wega ukira bwana ndungu tondu tuhetwo the same money but cia kwenda huthira ki prudently. So I think hau no nginya andu makaroraga tondu wona andu makiuga MCA uria kite hatiri undu MC akoekite you only propose governor agapick what arona tariki o njega gwaku riu ri ringi ugagithivwo ni decision ya governor igaguviva. Yes, rami ino ni kwirekiragwo ndironire rami ino erekirwo kundu gwitagwo Misiri. Misiri ni classifyagwo Islam. Korwo classifyitwo na Kiandutu kuria Thika akia Ng'ombe na kwagire na mubango wa upgrade the informal settlements na uyu ni mubango nyitanirwo ni World Bank na county government. So World Bank niyo yarutite mbeca ici na yaruta mbia the last regime but the last regime ikidivert mbeca igikorwo ndineka uria kweranitwo anikio rona Kiambu kurai na thina nginya wa other projects ya World Bank. The World Bank igikune mbia urege kuruta uria enda kana irenda then go fund another project is a problem. But I want to thank Governor wa Matangi tondu ria governor okire na tuikara thi nake ni ndamwirire he mbeca ciari handu uguo na ki na governor ni atindikire horo ucio and he was able gucokia mbeca tondu World Bank ndio the governor uria wariho you county government of Kiambu. It doesn't matter who sits there. So governor ni acokirie mbia icio cia gwaka bara na to bara iyo yakwa irakagwo ni wega ngwete ciakagwo ibara 5 kuria Kiandutu ni gwakagwo tondu no informal settlement kwina ingi gwakagwo kuria Ruiru. I think there is a slum there na wodi etagwo Kiu na wodi etagwo Kameno kuria Thika. So riu nani tondu ngwiciria ni tondu no igwe icio ni ciana kuria bara icio inya ni ciana kuria no riu ino yakwa ni imwe ina guku west riu ngwiciria ni kio iragiire na kaundu kau kandu kumenya kwira mirakirwo no rami ciakitwo 5 through partnership ya World Bank na county government of Kiambu. Ni ndaigua ngoroga gwitu kwi andu marari na siasa cia tihi na World Bank iraka he undu mwe matamenyaga project yothe ikagwo ni kuri kuria mbia ciumaga either no ukorwo mbia ni president uraneanire totaru thirikari ya Kenya ineaga Kiambu government Kiambu county 13 point something billion 0.6 I think every financial year. So undu ria wothe urekwo ri na hau no nyitane na gibuku ri andu mangikorwo me honest ni hinya muno gutigithukania project irathie na mbere wodi kana irekwo ni governor na president. No riu thina ukagira haha gibuku the marketers the MPs the members of parliament the senate oguo rauga they are the salesmen of this government. They are not able to market articulate uria gwikitwo. So gwikwira World Bank ni andu mamenye county World Bank yaheana mbeca the county becomes the procuring entity. County niyo yuka ikamenya tukahe gibuku niwe ugaka bara mibango the engineers all those people are supplied na ni thirikari ya county na hau niho thirikari ya county ikagatia na KMC yokagira project ni yo kuringana ruru iria yakwa ya constitution ya oversight ni oversight ta fareo whether it was funded by the World Bank ni ngioka njuge fareno mutina kawega taru ngwe muhiano na ni njui no wonire makabarari na matiarikitie he post yatigitwo bara no matiamitigitie ati magitiga post yo ekite ogwe niyo ya holdite the main line ya go serve itura riu na no Kenya Power ndingihoria thitima itaheanite notice. So process ya ku notify andu ni tukahoria thitima nigetha turute riu hakigia na kadile kau. No riu nie I was the person ndathire ngiuga gitingi giki no nginya giki atia role yakwa ya oversight governor no implement it
World Fund project ya World Fund ya World Bank na niĩ ngoka ngeka kĩndũ gĩtagwo oversight gũtigĩrĩra bara ĩyo ĩna drainage ũrĩa yacoretwo bara ĩyo ĩna matawa tarĩu nĩ ĩrekĩrwo matawa I think 75 kuma harĩa hau yambĩrĩirie hau hana gĩtingĩ gũthiĩ othe way. It is my responsibility as MCA to make sure bara ĩyo nĩ yaimĩra ũrĩa niĩ ndamĩonire ũrĩa yaheanirwo na ĩngĩaga ũguo rĩ then data MCA no complain either kwĩ county government ona kana kwĩ World Bank. Thank you. Mũthuri ti Ndung'u tũgĩũka na ndiamenya andũ marauga tutamu haha we nĩ ũrerwo marakwĩra wĩ tutamu Limuru East koguo ndũgakiuga atĩ ndiathoma message ũyũ eretwo heno pesa mpya Njoro na Njowa Limuru me mĩtambo-inĩ mũno makĩria. You know nĩwonaga tatwairwo maiyo in a way haha tũkohoro wĩgiĩ BBI Nathan deputy president president nĩ warĩ deputy hĩndĩ ĩyo na nĩ promise we arĩ against no nĩ promise aingĩra gĩtĩ-inĩ nĩ akamenya ũrĩa geka nĩwonaga ta handũ twathire tũkĩhiũrio tondũ itĩ iria andũ marũagĩrĩra mũno maguaga atĩ anga cirenda gũthondekwo hau rĩ no ciathondekirwo anyway ona gũtarĩ na BBI. Rĩu wa mbere rĩ he kahinda gakorwo ge karitũ mũno ta kahinda karĩa tũrorete mwaka ũyũ ũngĩ ũroka ũyũ wa 2027 nĩ mwaka ũkoragwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ andũ othe tondũ rĩu thaa ici tũraria rĩ for us politician this is the decision making time. Nĩ kũrĩ program ĩrĩa ĩtamenyekaga nĩ mũingĩ no kahinda gaka nĩko tũramake decision nĩkĩo ũraigua Ndung'u mũthĩ nĩ ararũgama senator wa Kiambu County Moses Kuria nake nĩ ararũgama MP wa Gatũndũ South na UDA is the decision making time. Kai chama cha kazi gĩathire rĩu ndeto icio niĩ no njage kweretha tondũ ndiũĩ niĩ ndĩ mũkenu tondũ nĩ arokire rĩu njamba nĩ ciũkĩte tũkanyita thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA ona ni ndiarĩ wakĩo tene manifesto yandĩkirwo nĩ ya no ndwagĩrĩirwo kũrũgama na kĩama kĩene wĩna kĩama gĩaku no mũndũ nĩ kũricaini aricainaga ũthiaga hash *509# ũkaricaini na ũkajoini kĩrĩa kĩngĩ ũrenda it's so easy na mũndũ othe no ũhuru kĩu ti gĩake no wakũire nĩ gĩake kĩu kĩna atongoria kĩona nĩ aku na no korwo nĩ kũmũingatana ndiũĩ ũrĩa kũrathire ndingĩhota kwaria on behalf ya Mheshimiwa Moses Kuria to ndĩmũhete gĩtĩo nĩwe wanyandĩkire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwanake mũnini rĩu rĩ this is decision making time na nikio rona kwa muhano na Mheshimiwa ni adikria haha mbere ya bururi wothe na it is going to be in record that Mheshimiwa ni wa UDA na UDA na nikio igwa andu ni mambiria gukiuga two term kuri we haya nao nake kifuko nake riu ni aramekire decision aroiga nake kwenda this is the decision making time kahinda ka decision making ni geguthira kawindo kau ni geguthira gathira tuingire thiini wa siasa cia gucaria giti siasa cia gucaria giti iko i survival no mwaka mwita thirikari mumenye murarehe kindu fulani ri the BBI was so good but it was brought at the wrong time. Yes maundu ma more than president ni ashuire ni ekumekira ni amekirire no kurehe BBI mwaka wa githurano wari undu wari murito muno koguo kiria mekire idea was so good project ya BBI yari so good for all of us but it was brought at the wrong time. Yeah, true. Na nikio giatumire wone ya ona ndiahotire go take off. No riwe bwana Ndung'u tondu you know you believe in the UDA party, you believe in the president. Yes. Na ni promisete ni ageka kaundu on the same oro wigie ite tondu gwiko andu mendaga actually takiabu mwaha gwite ingi nyingi muno makiria constituency ciongagiriro ni undu wa representation tondu indo cia tuika ithie kuri muingio toguo Mheshimiwa Kabu yaroiga kayariganirwo ni hawo. No ngwire wega ati thirikari ino uria Mr. no ria nyonete to twikoto twi bururi uyu nikoitwo na kahinda karitu mona ndoigire hinda ndari haha ngiuga ati ni hindi irarikiria kuri its own foundation na ngiuga mona nyumba ino turi ino yambatite nginya ngorofa 100 mwaka uria wakitwo na kuruthe uria uko menyitete nduonekaga na kuko president kindu kiria arekaga nginya Kawambu you a part and parcel of that system ni ati marakeraga foundation
na foundation ndironekaga riu thaa ici niguo murona mutingiramenyire ati Kawambui ni arari kwariria governor na kumwariria kahinda karaihu uhoro wa gicagi kiu giake no uhoro wa rami muramenya hindi ria barabara yo irekirwo no ni wira munene muno urutite twambe tuhe muhano na mwecimu uria wi haha koguo the same thing has happened to our government ati wira wa makoretwo makiruta muno ni wira wa foundation na koguo ni I believe and I trust that bururi uyu ni tuguthi to the next level na ni mambitie kuonania sign cia wiko tondu Musalia ni aragwetirio horo ucio koguo ri marikia foundation makinya handu haria tuko twi stable preferably ni ngiuga maybe after the next general election immediately no marehe uhoro ucio then tondu kwa kahinda aka ni mambe ma transform lives mambe mekire bia muhuko ya andu uguo turoiga mambe marehe rami uguo turoiga mambe marehe mai uguo turoiga mambe marehe maike maundu maria very basic then after that after now general election ni atuguka to ni yitikitie ni tugagithurwo Kawambui ni agathurwo ni ni gathurwo ndita senator president agathurwo as president yororigi after that riu maikire undu ucio how immediately tutanarikia the first half time mbeka oguo ri ni na koguo nginya so far as we are talking maundu maria mutuonaga mari turi na muno constituency ria twetigagira ni ikweherio ri president ni atwashuite na turacuirwo ni ABC ati constituency icio no ko itikinyetie ikiraniro iria ciagirire wa mbere itikweherio to thina twai naguo munene ni ucio wa keni ni twai na issue ya CDF to CDF is not well constituted in the constitution now ni marageria koguo maundu maria mothe mari ma BBI ni marageria kwamba kugia na mesha ya gutukinyithia haria tukahota kugia na referendum ire yagirire na tuote kubariri koguo ni ndina confidence so far so good na tungithina muthiri o turathi naguo ri Singapore is just here with us you know Mohesh okay ongerera guo renda ngora kuga atiriri Maina ndreciria kugia na structures is also very important tondu taru tungirwo twetere miaka ingi 5 ri kiria andu matjira taru andu mangithura mundu tari mwega ri you know na matinde makiuga one term tu uguo when ni akainuka no mugakorwo ni mwathi hathara ya 5 years so gwikira system na structures is very important ni ongejurio muthi ingiraugire system icio ciekirwo tondu taru kone ciekirwo 2022 what we are going through na ni jo MCA uradjirorera ni oi what MCAs have gone through andu taruiru they have lost an opportunity as compared na andu a Wajir tondu andu aruiru ri ni constituency ta ithatu matches ni tura protect constituency cia Ndaragwa na ateto iria ciari citeo ni you know ciure tondu ciakinyitie threshold but also we must remember ona wandu aruiru ri ni andu mabatie kuheo ukorwo mahetwo representation iria yagirire so gauga atiriri system ivuko atige kuga tweterere systems ni njega muno tondu ni gutusavira privilege ya uitagi wa bia miaka 5 tondu na tungitukia taru gutire referendum ikahitukio ikorwo ni yanjia kuruta wira during that term so if we come and pass after 2027 then uruti wa wira ukambia the next general election so ni kuga atiriri ivuko agitwira ati tweterere ni kuga we have 5 years window tutagakorwo tugi benefit na maundu maria mekite atia mararehwo ni constitution twitikire ni twaguire kigerio ria twaregire kuhitukia BBI that is the truth na ni njuga uguo tondu nie ni njui kone yahitukire taru nie wakwa bara yakwa nene onoko ringi ni ona hau ndiko kindu kingi iko farafara no riri nie ndi MCA ono ngitindo kihura ono ngitindo kihurira thimu nie wahurira thimu the next thing I do I call the governor or I call the department tondu nie ndi na bia kana ndi na undu handu ingithie mugambo wakwa ukorwo ati ni instant noko no muthi ungihurira member of parliament umwire hare na irima rirenda rori imwe ya mahiga ni ekuhota ona kuhuria finance manager wake wa constituency so nie ndegeire hau hatiriri let us devolve money to the smallest electoral area na itagwo ward
Takio rio ria kwa ndrona rigithwa tukire rikiratha ni guthwa rirathwa na tondi kwenda rithwe utaugite uhoro ri tari na mwiroreri ni ngwenda kuga ati kibukwe mundu gwitwo Peter Ndung'u kuo na ni ararugama giti gia Senate na njire andu aitu mweri 7 wa gatatu makoimira na njira nene muno thiini wa ithurano cia UDA cia macirani moke magituthure mathure andu amagako meyumiritie ona ni ngeyumiria police station yakwa na ninga tugakihoya kura ndio kana mheshimiwa mwenzangu ni mheshimiwa ndio kana akirugama police station yake ndio ni ngwenda kwiyaririria hakwa na nyende tu gucokia ngatho o kindu kimwe ati kindu gigwitwo urimi ni turauigua na ni uraiguikana to tauta bei ya kahua ni aggererekete thirikari yo ngikirikia ari ciringi 70 ciringi 8 riu ni kinyete 120 macani ndikwenda kwaria muno to muthuri yo ehana ni murimi wa macani no ni mongererekete igwa pattern riu thaici iracugiria 3,000 kuma 4,000 na ndocio ni marahota kurihwo within 1 week gako mari arihe na nikio ni president akirehe thina muno hindi ya maundu mau mangi na njugi ati thirikari yo ni rutite wira na wahe kahanya bwana maina no tuguthi na mbere kweleitania andu kumera uria ikite riu kwa muhano ta grade 10 grade 7 they had almost 100%. Arimu ni maandikirwo ngirigana ni guthire riu ina 81%. Ni riu hari githomo gitie kienda gatindikana nakio. Classroom iria ciakitwo as we are talking now is 23,000. Maundu ni meke na maundu ni marathi na mbere gwikwo no kiria turaga ni kuhe andu horo na nie ndi haha mheshimiwa eha na aria angitwikwo ona ndacokia ngatho tuuma na mheshimiwa ungi ha senator wa kuria Nyeri ni tuguthi na mbere tukierethaga andu kuria tumite na kuria turorete na ndacokia ngatho muno ni kuhe kanya gaka gukiuria andu aitu tunyitanire tuthi na mbere kuhoera thirikari no to nio Ngai atuhete gwa kahinda gaka na tumi support na kaigo kiria ndikagia nakio ni kimwe tu ati woi andu aitu bururi wothe no watuheire Kibaki witu tamu igiri woi andu aitu bururi wothe no watuheire Uhuru witu tamu igiri ona tutikimwe tamu igiri arikia wira wake. Okay, haya, thank you bwana Ndung'u. Mheshimiwa to tutirigaine ni kaundu kariku urera andu ayo mekire na karia gatigarire twina mwaka umwe tu nanu thank you muno Maina. Ngwiciria mundu ndehuhagira coro na ni njui gukire maundu mekikite na ni ndakwirie ria ndari haha ni ndiendaga guka to ni ngwiroragira na ni nyona andu aingi moka haha mundu witagwo mumbunge and the problem iyo riu Kiboko arageria ku address ya ati president ndaramenyeka wira uria arutaga you know why tondu president yoka MP yoka enda gutua niwe no MCA na mundu witagwo member of parliament gutire project ma implementaga the implementation role ikorwo na mundu witagwo president na county ikorwo na mundu witagwo governor riu nie maundu maria ingikwira mekikite nie tini njikite nie ni ku propose da proposire na neo representation role na ndaga na kwira uguo riu nie horo to cio raigua warami I did my representation role governor wa Matangi aki-implement ni gwitu kuraturite matuku maingi muno gutari thibitari na ni ndakorire governor ngimwira gwitu gutire thibitari nie ngiruta role yakwa ya representation nake governor akiruta ya implementation na riu guturaria nawe twina level 3 hospital na ni kurika erorete kurika ni tugikirite ona mai maingi muno kuria na ni tugiakite ona okorwo kwina challenge cia barabara but no tugiakite barabara ici cia maiga no undu uria more important ni ati ni tucenjetie face ya ginya ciana kuria ithomagira nie ngithurwo odi yakwa gutiari kirathi ona kimwe kia ECD kia nathari na nie ngigika representation nake governor ni okite na gaka thukuru irathi kuhinga 5 cia nathari na ni agicokete akanjoera ona nathari imwe yakitwo ni community riu akamioya akamitua iranwo ni thirikari ya Kiambu oko ni uhoro wa matawa na ni njui ni ugithomaga matawa matiikiragwo kundu kumwe wona gukirwa Ngaza Kiambu mekiragwo kundu guothe ni tukiri kuria twikirite na ni kuri kuria tuganjia gwikira
ithuĩ tũkanjia gwĩkĩra kũringana na schedule itũ, ithuĩ tũkanjia gwĩkĩra matawa mweri 6 wa March. Na ningĩ cirĩtĩte mekĩrwo kũndũ gwĩtagwo Mũna, kũndũ gwĩtagwo Itũngi, kũndũ gwĩtagwo Karaji. Njĩkagĩra matawa matũra matatũ at any given time, tondũ nao matikorwo me maingĩ, so nĩgetha ũrute wĩra kawĩra gatheratheru rĩ, handũ ha kũrehe matũra maingĩ atĩ wĩkĩre 5 merĩ, at least yo itũra ngarihe an average of 20, that will be enough to light up that area. Okay. Thank you, ngatho cia mwanya. Cia kĩama nĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũmenye ũrathiĩ na kĩama kĩrĩkũ. No kwa ihinda rĩrĩ wĩra nĩ wambe warie. Wĩra nĩ wambe warie, na ũhoro wa kĩama rĩ, niĩ ngĩnjũria from where I sit, ni UDA ĩyo niĩ ndathurirwo nayo. UDA yokire kũiguĩka 11 months to election, hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa mũrata wakwa wĩtagwo Kawanjikũ wa Kĩamba athurirwo. So kĩũteti-inĩ rĩ, he maũndũ maingĩ mũno macenjagia, no mangĩaga gũcenjia rĩ, na tũkĩone mwena witũ, tondũ reke ngwĩre, tondũ Gĩbũkũ nĩ matirenda kwaria ma, that is the truth. Andũ aitũ rĩ, mũndũ wothe mũteti bũrũri ũyũ arũmagĩrĩra andũ ake. Nĩ wanyita? Rĩu niĩ ndiathire UDA atĩ tondũ you know nĩyo ingĩagĩthire nayo tu, nĩ tondũ raia itũ nĩ kuoya rĩ, na you see nĩ wĩ resort cia kwaga kũrũmĩrĩra kũrĩa raia ĩrĩ. Raia akorwo ĩgakorwo UDA, me I will follow there, na ĩgĩgakorwo ndĩrĩ kuo rĩ, rĩu rĩ, niĩ ndingĩgĩthiĩ against the grain. So it is between now na gĩthurano kana na harĩa nĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa andũ aitũ marauga, tondũ mũita maingĩ andũ magũthura tondũ kũrĩa marĩ, matigũthura atĩ tondũ magwĩte o kau uma kũu ũkĩo tũkore. Aca, you must be with them. Okay. Yes. Thank you. Kĩbũkũ no nginya mũkĩrute wĩra. No before then tũkorwo na ithuĩ twaruta rũrũ itũ twageria, na nĩkĩo waigua ndĩgĩthaitha andũ aitũ, na nĩ tũkũmathaitha mũno, na to make sure nĩ tweka ũrĩa othe tũngĩhota tũmahe ũhoro nĩgetha hau hena gatu nĩ kaba kwaria ma, kwĩna gatu keho gekuo karahĩtũka ũguo, gatu kau tũbambane nako gatigatuĩke itu, no tũkanine biũ nĩgetha tũcokie andũ mahote ku understand ũrĩa kũrathiĩ na mahote gũ support the current regime, na nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 rĩ, nĩ tũkamĩki mawĩra marĩ mahũthũ kũrĩ ma MC na andũ angĩ marũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ. Maina ngwĩre tondũ nĩ ware ndeke mũgwĩra ngũtarĩrie, nĩgetha andũ nĩgetha mahotane mbara-inĩ, no nginya arĩa mũrathiĩ nao mbara-inĩ mwĩrane ma. Ta rĩu ũhoro ũcio ũrarĩ kũrĩa State House ira, andũ aingĩ marathiĩte, they were not the real aspirants ta Gĩbũkũ. There were some people marathiĩte just gũthi kũhenia mũthamaki atĩrĩrĩ, Kiambu rĩ, andũ nĩ maretĩkĩra kũrũgama na UDA. No rĩrĩ, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, Maina, kaba ũngĩratwarithia andũ erĩ gũtuĩkage atĩrĩrĩ, Kiambu rĩ, gũtirĩ andũ marenda kũrũga, nĩgetha mũthamaki rĩ ahote kũmenya ũrĩa gwĩka atĩa. Mararĩ maheni na ungumania na gũkungia wara ũratongoretio nĩ andũ acio ndĩrakwĩra metagwo MPs, makĩgeria kũhenia mũthamaki atĩ maũndũ no mega. Aya, nake mũhenio nĩ arĩ matukũ nĩ wega nake mũndũ akĩũria nĩ atĩa tuma na mheshimiwa Macharia Kawambui kuma kũrĩa Limuru East, na tuma na mheshimiwa Peter Ndung'u na kĩarenda gĩturwa gĩa seneta Kiambu. Nĩ tondũ wa mahinda rĩo tĩtagĩra mũthamaki ũrore magũkumia rĩa kwanjĩta gũmaina kĩwa mũcera barĩa mũtaĩ Ndewa Mwangi nake Maina nĩ awa. God bless.